Hĩmbĩtano ya rigi ya NSL nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyita mwaki na ũũ nĩ thutha wa atongoria a rigi ĩno timu ya Wazito kuonio nganga mbute nĩ timu ya Nairobi Stima thutha wa kũmahota na mbaũ 5-3 kĩharo-inĩ gĩa Kamtoyoyo. Timu ya Wazito rĩu nĩo matongoretie rigi ĩno ya NSL mena pointi 75. Imwana nacio cia Ken Kenyatta, timu ya Ushuru nĩo maikaire namba 4 mena pointi 70. Timu ici inya irĩ na matanya ma kwambatĩra rigi nene ya KPL kĩmera gĩũkĩte. Timu nayo ya Thika United nĩ ĩthire na mbere kũingĩra hatĩka-inĩ ya kũgwĩrwo nĩ ithanwa rĩa kũharũrũkio ngathĩ thutha wa gũthũgũnwo nĩ timu ya Eldoret Youth na mbaũ 2-1. Timu nayo ya Green Commandos nĩ ĩrarutire magũrũ ngũnia-inĩ thutha wa kũhota Bidco United na mbaũ 3-0 kĩharo-inĩ kĩa Bukungu. Timu ĩno ya Thika ĩrĩa kĩmera kĩhĩtũku yaikũrũkirio kuma rigi nene ya KPL marĩ hatĩka-inĩ ya gũcuka makĩria thutha wa gũkorwo mahotete mbĩtĩka 7 cia ica ikuhĩ. Mbĩtĩka 2 nocio tu itigarĩte nĩguo mbathi ya kĩmera gĩkĩ ĩikũrũkĩrio. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, nĩ Ndara wa Gatĩri.